Arũgama na agatunywo maũndũ ma nomination na kĩ. Rĩu atĩ tũroka kuonania atĩ mũndũ wothe ena haki na ena right ya kuona kĩrĩa arenda. Aya, thengio. Reke rĩu ũthiĩ kũrĩa kwa nguhĩrĩria o haha Mũgũga. Yes. Mũgũga nakuo kwĩna mũthuri ũgwĩtwo Francis Mahiga wa Kĩmemia. Ararũgama arĩ independent. Mahiga wa Kĩmemia, geithĩka. Ndageithĩka mũno rũcinĩ. Rwĩtwo Kamau wa Kang'ethe. Mũgũga kwerwo atĩa? Mũgũga nĩ kwega. No heho. Aya, Mũgũga kwĩ heho? Ii, Mũgũga kwĩ heho to gũkuhĩrĩirie Rĩmuru. Koguo ndĩkuo yambagĩrĩra na kũ igũrũ. Mũgũga nĩ kĩrĩa ĩrĩkũ, nĩ constituency ĩrĩkũ? Mũgũga ĩ thĩinĩ wa Kabete constituency in Kiambu County. Yes. Mũndũ ũtoĩ Mũgũga, ũngĩmwĩrĩra aumĩte nakwe? Yes, ta rĩu Mũgũga, okay, nĩ raithi mũno kwĩrĩra mũndũ Mũgũga nĩ tondũ wa mbere nĩ ĩtuĩkanĩirio nĩ highway ĩno ya Nairobi Nakuru highway. Wakinya handũ hetagwo Zambezi, ũgũthiĩ itũra rĩtagwo Kĩamba. Na Kĩamba ĩ thĩinĩ wa Mũgũga. Ũgũthiĩ handũ hetagwo Hagĩcini. Rĩu ũcoke ningĩ Mũgũga ĩ-extendete ĩgathiĩ nginya Wangigĩ. That is Mũgũga ward. Na ĩna matũra maingĩ, ĩna matũra metagwo Ruko, ĩna Mũthũmũ, ĩna Kang'ora, ĩna Kaimba, ĩna Kahuho, ĩna Kanjerũ, ĩna Universal, ĩna kũndũ gwĩtagwo Gatuanabu, ĩna Kamũgũga, ĩna Kareceni, ĩna Matwangarĩ, ĩna Gĩtitũ, ĩna Nyarũgũmũ, Kĩambaa gĩcagi, Kĩambaa shopping center. Koguo ĩna matũra maingĩ. Icio ciothe nĩ icagi cia kũndũ kũu? Icagi cia kũndũ kũu. Andũ a kũu nĩkĩ mekaga? Andũ a kũu nĩ gũtukanĩte, majorly nĩ arĩmi, horticultural kana indo in fact Mũgũga nĩ tayo ĩbindaga Nairobi through market ya Wangigĩ na matũra marĩa mangĩ. Na nĩ gũtukanĩte, kwĩna arĩmi a ngũkũ na ng'ombe. At the same time kwĩna andũ a biacara aya nini. Rĩu koguo maũndũ macio mothe nĩ matukanĩte thĩinĩ wa Mũgũga. Good. Ũrenda atĩa nao, Mahiga wa Kĩmemia? Thank you mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, na itanathiĩ mũno no wega ona niĩ nĩambe ndĩkĩoe mweke wa kũgeithia aikari othe a Mũgũga na arĩa othe ona bamĩrĩ yakwa. Na ũngĩnjĩtĩkĩria no nyende kũheana rambirambi igĩrĩ. Ndĩna mayanko ũhurũkĩte Pole wa sana. kuma kũrĩa gwĩtagwo Mũrũngarũ, Kinangop, mũthuri wa mĩaka 100 etagwo Gĩtao wa Njoroge wa Thitũ kana wa Maragi, na nĩ ithe wa former Naivasha, Naivasha former mayor Naivasha town. Pole sana. Wĩtagwo Thomas Gĩtao na akahurũkio Friday. O hau hena mũthuri ũngĩ nake my neighbor, nake ithe nĩ ahurũkĩte, nake wĩtagwo engineer Joseph Mbũgua, nĩ aruzĩte ithe, nake no wa kũrĩa gwĩtagwo engineer kũrĩa gwĩtagwo Tũraga, nake akahurũkio Saturday. Mũthuri wĩtagwo Mbũgua wa Mũthiũrũ, nake nĩ ngwenda nao kũheana rambirambi ciake na ndĩkiuge pole sana tondũ tũrakoretwo nake twahurũkia mũtumia wake mweri wa February. Oh, pole sana. Koguo acio othe mamũkĩre rambirambi na nĩ tũgakĩnyitana nao mathiko Friday na Saturday mwena ũcio wa Kinangop. Aya. Thengiũ nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu ũkũnjũrĩtie ũrĩa ndĩrenda na andũ a Mũgũga. Ndĩkiuge atĩ ndĩna mũbango very elaborate wa ũrĩa tũngĩhota gũteithia ũhoro wa Mũgũga, nĩ tondũ wa mbere twĩna mathĩna marĩa makĩrĩ kuo megiĩ kĩndũ gĩtagwo poverty, na ĩyo nĩyo ndĩrenda gũ target ũhoro wa kũ eradicate poverty. Na njĩra cia kũ eradicate poverty nĩ ũhoro wa kũgeria kũinua andũ, makĩria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ, wĩgiĩ mawĩra. Na ũhoro ũcio no ũgeririe kũ approach wa mbere ngĩhũthĩra background yakwa ya kĩndũ gĩtagwo ĩtagwo community economic development. Neyo njĩra ĩrĩa mũndũ angĩhota kũ approach mathĩna marĩa mekuo nĩ ũgereire kĩndũ gĩtagwo social, political, environmental and economic dimension. Na koguo ũngĩhota kũ focus na maũndũ macio nĩ ũkũhota gwĩka atĩ, tondũ wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ gũ create opportunities. Na mũno mũno maũndũ maingĩ, tondũ opportunities cikuo no nĩ ihĩtũkaga andũ nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ gĩtagwo information. Na koguo niĩ nĩ ndĩrenda kũ focus na kĩndũ gĩtagwo information dissemination, ũrĩa andũ mangĩhota gũkinyĩrwo nĩ information kana nĩ ndũmĩrĩri. Koguo ndĩna mũbango wa kwenda gũ create obici ya information dissemination, tondũ nĩ gũkoragwo kwĩna opportunities nyingĩ. Na nĩ ihĩtũkagĩra andũ. Koguo wĩra mũnene nĩ wa gwĩka research na kũ make sure atĩ andũ nĩ magĩa na kĩrĩa. Ta rĩu kwĩna mawĩra maya matũmagwo andũ nja, ũka make sure nĩ wanyitana na andũ arĩa mareka atĩ agents, na nĩ njĩkĩte maũndũ macio practically. Nganyita anake maigana ũna, ngamobilize andũ, tũgeka ka fundraising, ũkona nĩ watũma mwana ũcio nja, mwanake ũcio nja agathiĩ na akanjia gwĩka atĩ na ũkona nĩ anjia gũteithia family yao. Koguo all those kĩrĩa cinyitanĩte na ũhoro ningĩ wa scholarships, ũhoro wa opportunities, ta rĩrĩa kwĩna recruitment cia NYS, KWS, KDF, rĩrĩa maũndũ macio nĩ mahĩtũkaga andũ nĩ ũndũ wa andũ kwaga kũmenya atĩ maũndũ macio mareka atĩa. Koguo rĩu nĩ tũrĩmĩkaga sure atĩ andũ nĩ makinyĩrwo maũndũ macio na nĩguo maga take up those chances. Haya, thank you. Na ũrarũgama na Ndũgamĩte niĩ ndĩ independent. Wĩ mũndũ kĩũmbe. Ndĩ mũndũ kĩũmbe. Na rĩu koguo niĩ ndirĩ mwena njĩkĩte atĩ, koguo nĩkĩo ndĩrarũgamia ũguo nĩguo he andũ chance, andũ gwitũ mũgũga chance ya kũhota gwĩthurĩra mũndũ ũrĩa mangĩenda mategũtuĩka ma imposerwo nĩ kĩama kana meka atĩa. Marerwo mathure thuti, marerwo mathure kĩama, nĩ ũgwĩtiria? Ndĩreciria already nĩ ndĩtirĩtie, tondũ rĩu hau nginyĩte already nĩ ngĩkirĩtwo nĩ IEBC, na koguo ndirĩ na guoya, tondũ nĩ ndĩretĩkia kũringana na manifesto yakwa na kĩoneki gĩakwa, tondũ yakwa ndĩrĩ mũndũ ũngĩ ũnguĩire niĩ, nĩ niĩ ndĩ na kĩoneki gĩakwa, na koguo ndenderia andũ a mũgũga kĩoneki gĩakwa, nĩo mekũhota kũ gauge na mone mũndũ ũngĩ marutĩra, tondũ o nĩ moigĩte o matirarora kĩama, o mararora character na individual na capacity. Nĩguo, thank And I you. believe I have that capacity. Thengiũ mũno. Njoke kũrĩa rĩa bai Jona Waithĩra, nĩ wageithio nĩ mũrataguo ũretwo Ken Kĩbunje Gĩthũrai, aranjĩra mwathomaga, he is my former colleague, mwarutaga wĩra handũ nake, na nĩ arakiuga we nĩ ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ ma andũ. Kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ rĩa bai? Kĩoneki gĩakwa, maũndũ mamwe nĩ mahutio nĩ mwenzangu haha, na nĩ nyonete maũndũ macio nĩmo me bũrũri wothe. Na mau ma wagi wa wĩra, ona wagi wa ta rĩu ĩyo nyamũ ĩgwĩtwo source of information, tondũ korwo andũ matuĩka informed, ona no meke maũndũ manene ona gũkĩra marĩa ithuĩ tũngĩciria. Nĩ tũrĩ na kĩoneki kĩnene mũno, na makĩria nĩ kwamba gũtakwo ona nginya mathĩna marĩa twĩ namo. Nĩ njũĩ tũngĩgĩa na kĩoneki kĩmwe na tũhote gũtwarithia andũ na mbere, ona mathĩna mangĩ nĩ megũgĩthira. Ta rĩu nĩ tũrĩ na itũra rĩkuhĩrĩirie kũrĩa rĩtagwo Gĩtamaiyũ. Gĩtamaiyũ nĩ itũra inene na rĩkĩrĩ na andũ aingĩ na rĩna kura nyingĩ. Tũkarora handũ hau nĩkĩ kĩrendekana gwĩkwo ho. Ta rĩu andũ acio ũgakora nĩ mabataraga kĩndũ ta ka dispensary ũguo, nĩ ũndũ wa maũndũ matigaine, ona mũndũ gũteng'era Kĩambu rĩrĩa gũtukire. Still nĩ harĩ gataraca ke hau makĩragĩra ciana iria irathiĩ Kĩũ River Primary School. Tũkona nĩ wega twĩna nĩ kega nĩ gekũnyihia mĩtino hau na itũra rĩu rĩkorwo rĩ rĩega. Nĩ ndĩ na kĩoneki kĩnene, tondũ ona nĩ kũrĩ na itũra rĩgwĩtwo Gĩtei ũkĩthiĩ Gĩtamaiyũ. Itũra rĩragwo bara nĩ ma nĩ njega, no nĩ ya thirikari nene. No ngwenda kũũria atĩrĩrĩ, andũ acio mathĩna mao no matawa peke yake, acio a Gĩtei. Ngauga atĩrĩrĩ, niĩ ingĩthiĩ kahora ndĩmorie atĩrĩrĩ, kamũtangĩreka gĩtoka-inĩ gĩgĩkuhĩrĩirie bara tũthiĩ tũgĩkĩraga itawa rĩmwe rĩmwe, mũtigakĩhutie bara ya thirikari. Na wambambata twĩna mathĩna maingĩ ta ma basari, ũgai wa basari, ũgai wa basari. Rĩngĩ ũkaigua mikakati nĩ mĩritũ mũno, ta ũhoro wa kwĩrwo ũgoka na kura, we ndũrĩ wa gũkũ, ndũrĩ wa itũra, na since tondũ wĩ wa gũkũ na ũrakĩrĩa mũtu ũrĩa ithuĩ tũrarĩa, ũrarĩha nyũmba iria ithuĩ twakĩte. Ngona nĩ wega tũgerie kũiganania na mũndũ wothe athome na basari. Korwo ũmũthĩ ũyũ Kamau ndwathomire, ndũngĩrĩ haha. Mũndũ ũtathomete nĩ arĩ guoya, no wathoma tuĩkaga informed. So ngakorwo ngĩona atĩ ũndũ ũrĩa niĩ ingĩkĩrĩra wa mbere nĩ mũno ũhoro ũcio wa gĩthomo. Ndĩreyũria atĩrĩrĩ, Jona, MCA ũretha gĩtĩ kĩa MCA? Yes. MCA arokanĩra hana basarĩ? Basarĩ nĩ ĩheanagwo nĩ county government nĩguo ĩkinyĩre andũ mũingĩ, ĩrĩa ya county government. Ndeciria nĩ kũrĩ basarĩ cia national government na ya county government. Ĩyo ya county government nĩ yũkaga na nĩ tũheagwo, no ngeciria atĩrĩrĩ, no ũgerie gũ source still ona njĩra ingĩ cia gĩthomo. Tau he hĩndĩ njiguaga woka haha ũkauga atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩroragĩra o rũcinĩ. Thengia. He kairĩtu kerĩ gagũthiũrũrũka namba na Nairobi. Tuga narĩ korwo nĩ karehe namba, nĩ wanyita? Narĩ korwo ĩyo nĩ karehe namba rĩ, nĩ kuonania wĩna ngoro-inĩ hena gacigo ga gũteithia mũndũ wĩna thĩna. No ũngĩ channel ũteithio waku harĩa hagĩrĩire rĩ, na wone nĩ ũreka ũrĩa wagĩrĩire rĩ, rũciũ nĩ ũga channel. Twanyitana. Koguo tũngiuga ũhoro wa gũthomithania tau thaa ici kama ũngĩrwo ũthomithagie twana twĩra nĩ ũrona ũrĩa tũreka kũrĩa Kiambu ithe ndũkuona nĩ ũgwĩtĩkĩra, no ũngĩgĩikagia na hatironeka wagĩtĩkĩra kweri. Ũmũthĩ ũyũ ĩheanagwo atĩa basarĩ kwanyu rĩa bai? Basarĩ gwitũ rĩa bai andũ nĩ magĩũkaga na magagĩikia ballot, maikia ballot ũrĩa wakĩrĩa yes agatuĩka wa gũtuĩka nĩ akĩheo basarĩ, nĩ egũkĩheo basarĩ thutha-inĩ. Ngeciria no njũke na mũbango ũngĩ mwega. Thaa ici no tũikare thĩ tũmenye tũheagwo basarĩ ta ya 2 million, for example, ihinda rĩa mbere tũtageretie tutacocete na nja. Twetia mũndũ maratathi na twakĩmenya mwana ũyũ e form 1, mwana ũyũ e form 2, na twĩna documents, tũgetĩkanĩria nĩ tũkũhe 5,000, oguo ũrakĩheagwo 3 nĩ tũgũkũhe 5, na ithuĩ tũkamenya twakũhe 5 rĩ, twakũhe rita rĩrĩ rĩ, tũgĩkorwo na andũ aingĩ ahinyĩrĩrĩku hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩguo tũtagakũhe, twakwĩra tene kana tũkũhe kũheage o icio hĩndĩ ciothe. Mũciari ũyũ harĩ ũndũ ũngĩ tũngĩmwĩkĩra tũtige kũmũhe mbeca cia basarĩ? Ũcio nĩguo mũbango wakwa mũnene mũno. Good. Tondũ he ũndũ ndĩciragia, once wagĩa kĩndũ ndũgabatara rũciũ. Ta rĩu ũngĩũka atĩ ũkaheaga ũgakoragwo atĩ o ũkĩenda ũndũ no mũhaka wĩte Jona kana no mũhaka ngwĩte nĩguo njĩke ũndũ, ngona no harehe thĩna, ngoka na idea. Ithuĩ nĩ tũrĩithagia ta ũrĩa ngwĩrire, nĩ tũrĩithagia tũindo tũnini ta tũkũrwe tũnini na tũgũkũ tũnini. So niĩ ingĩingĩra thikũ icio ciĩragwo 100, ingĩamba kũrobĩ tũgĩe kĩndũ gĩtagwo slaughterhouse, gĩthĩnjĩro. Nĩ kĩndũ ũtangĩciria no nĩ kĩrehaga wĩra mũnene mũno. Ũngĩciria kuma kanyama gũthĩnjwo, nyamũ ĩ muoyo gũthĩnjwo nginya ĩpakwo, nĩ ĩkoragwo ĩhete andũ aingĩ wĩra. Mũndũ ũrahũraga buti, mũndũ ũrĩa ũrendia thumu ũcio tatha, mũndũ ũrapaki nyama ĩyo, andũ a marketing na maũndũ mangĩ maingĩ. Nĩguo. Harĩa ũngĩrora harĩa Kamĩtĩ kona, he thirikari yarĩ kuo hĩndĩ ĩmwe, tondũ nĩ nũmagĩrĩra maũndũ ma thirikari mũno. Nĩ gwaciragwo mũgũnda wĩ hau no wakwo slaughterhouse. Nĩ wa mũingĩ kana nĩ wa mũndũ kĩũmbe? Nĩ wa mũingĩ. Na niĩ ingĩnyitanĩra na andũ a wodi ĩyo ĩngĩ tũriganĩtie kana MC ũrĩa ũgathurwo nĩguo tũheo hau, tondũ hau he wodi-inĩ yao, na haheo na he wodi-inĩ yao nĩ ũĩ ona nĩ gwĩ cukuru ikuhanagĩrĩria na igakorwo irathomithia ciana cia wodi ta 3. Rĩu ithuĩ tũhũthĩre hau nĩguo gakũrwe gaka ndatwara hau gakagũrwo ũrĩa kagĩrĩire, tũka add value, tũkendia Nairobi, tũkendia estate-inĩ icio cirokĩra njerũ njerũ, nĩguo mũndũ ũrĩa ũheagwo basarĩ atige gũikara etereire basarĩ ĩno, tũthondeke wĩra. Number 2, Kamau, ta ũngĩrora kũrĩa kwĩna ma estate macio maraikarwo nĩ kũrĩ cabros, na rĩu harĩa tumĩte tũrorete kwagaga kuona thĩ kũrĩa mĩciĩ, wonage kũndũ guothe nĩ cabro. Andũ aitũ no mahote gũtura cabro. Ũngĩrora tũkuhĩrĩirio nĩ nyamũ ĩtagwo KIST. KIST ĩna andũ mathomaga na angĩ nĩ ma engineer na angĩ nĩ a mĩako na kĩ. Andũ arĩa bainĩ mathiaga kuo cukuru? Yes. Okay. Ona namba nene mũno andũ mathomagĩra KIST na nĩ cukuru wa hinya mũno. Mũno nyendete kothi icio mũno. Yes, na wĩra wa moko wĩ bata mũno. Tũngĩũka tũrombe macini ĩrĩa ĩngĩhota kũgũrwo nĩ mũndũ ũmwe tũgũre ya kaburo. Tũhihinyagĩre kaburo ta handũ nĩ tũrĩ ithaka cia mũingĩ cirĩ o hakuhĩ na ithuĩ. Tũhũthĩre ta kĩmwe gũthondekaga kaburo. Kaburo ici cikũgũrwo nĩ Kamau ekĩre gwake, cigũrwo nĩ county government ĩtwĩkĩrĩre kũu bara, ona twendie county icio ingĩ tũkuhanĩrĩirie. So wĩra nĩ woneka na no kũmĩinstall hakuhĩ na rũĩ. Thĩna nĩkĩ nĩgetha thiĩ mũgũnga? Thĩna nĩkĩ gĩa kwaga kũhingia maũndũ macio? Magĩte kũhinga nĩkĩ? Thĩna. Thĩna nĩ nĩ kĩoneki. Kĩoneki gĩaku no gĩkorwo gĩtarĩ gĩakwa. Reke ngũrie kĩũria kĩu na njĩra ĩngĩ. Yani nĩkĩ kĩrahĩnga maũndũ ta macio gũkorwo mekuo? Okay, kĩndũ kĩrĩa njũĩ nĩ kĩmwe. Nĩ tũkoragwo ithuothe twetereirio mbeca iria cirauma thirikari-inĩ. Ta kamũndũ karĩa kainaga atĩ serikali saidia, serikali saidia. No ũngĩkorwo wĩna kĩoneki no ũkĩrore na njĩra ĩngĩ. Although ningĩ wĩna title ĩno nĩ njega tondũ nĩ ngũgũkuhĩrĩria na ndagwĩta nĩ ũgũka. No wanyita? Rĩu koguo haha no rĩrĩ, no ũndũ ũyũ atĩ Jona heo ngathĩ ĩno nĩ andũ a itũra ritũ, hote kũgũthagũthĩra Kamau mũrango na Kamau ũcio ũngĩ ndĩmwĩre ũka ũtũteithie haha, tondũ na ndĩ na kĩoneki. Thengiũ nĩ wageithio nĩ Sue. Sue arĩ kũrĩa Kĩũ, aranjĩra onake no arenji mbemba. Thengiũ Sue, reke twenji mbembe nginya mũico. Na mũtongoria wanyu nĩ wa Njibembe? Mũtongoria witũ wa Njibembe etagwo Honorable Kabogo, na nĩ njamba ya rũrĩrĩ. Twetereire twathiathianga tũrathiĩ tũkĩgeragia kũnacha o kahora, tondũ nĩwe kĩrĩma, reke tũkinyĩre hau kĩrĩma nakĩo. Andũ a independent, inyuĩ mũtirĩ mũtongoria, inyuĩ nĩ inyuĩ Ĩĩ, gũtongoria? Niĩ nĩ niĩ ndĩrũgamĩtie, na rĩu koguo niĩ na kũu igũrũ rĩ, ũringa kĩrĩti wĩ ika. Ngũringa kĩrĩti ndĩ wika. Na ndĩ na ũhoti ũcio. Yeah, sorry, ngwendaga gũka point hau ya ũhoro wa bursary. Bursary, yes. Tondũ ndĩamĩ discuss na njuge ona niĩ ndĩ na ũhoro ũcio mũno ngoro-inĩ yakwa, ũhoro wĩgiĩ bursary. Na mbere nĩ nyonete ũhoro ũcio wĩ a very tedious process, tondũ mbere ũhoro ũcio aciari manjĩrĩria kwa apply bursary, wa mbere gũthiĩ kuoya fomu mahũthagĩra mũthenya mũgima, gũthiĩ ningĩ kũiyũrithia ĩgeka atĩ gũcoka gũthiĩ gũcokia maratathi naguo ĩke atĩ mũciari ũcio athiĩ rũcinĩ thinacara ariuma kũu hwainĩ, koguo ndarĩ wĩra ũngĩ egwĩka atĩa. Koguo niĩ meciria makwa nĩ ũrĩa tũngĩ come up, tondũ nĩ ngoretwo ndĩ chairman wa SACCO na former chairman, na ngakorwo nĩ njĩkĩte atĩ na tarĩu nĩ tũra installirwo system, koguo nĩ njarĩtie na andũ acio maratwĩkĩrĩire system, ngamera magerie gũ come up na system ĩngĩhũthĩka ũhoro wĩgiĩ processing ya bursary, kuma kwa apply, vetting, approval na nginya disbursement, ĩgakorwo atĩ nĩ ya click of a button, ũka apply through online kana through app, nginya ũkarekia gwĩka atĩa ũtegũtinda ũgĩsubject atĩ ũgokĩra tarĩ wĩra wathiĩ ũgatinda ũhoro ũrĩkũ. Ũcio. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe ingĩenda ũkorwo wĩkĩre nĩ akorwo wĩ pilot project ĩrĩa ĩngĩtuĩka replicated into the entire nation. Koguo na still o ta ũguo iga niĩ na niĩ ndĩna kĩoneki kĩa ũrĩa tũngĩhota kũpartner, tondũ mbeca icio cia bursary itiganaga, ũrĩa tũngĩhota kũpartner na other stakeholders, arĩa ta rĩu nĩ kũrĩ na andũ arĩa marathimĩtwo nĩ Ngai, na itũra ritũ rĩ na andũ acio, na no twende kũ expand that kĩrĩa ta rĩu twĩ na athuri a bata mũno mateithagĩrĩria ciana iria itahotete. Hena mũthuri wĩtagwo ta wakiri wĩtagwo Njoroge Kĩbatia, an advocate, ta ũcio nĩ njũĩ nĩ anyitagĩrĩra ciana. He mũthuri ũngĩ wĩtagwo Vincent mwene Valentine Cakes. Hena ũngĩ wĩtagwo JK Bookshop. Hena my brother wĩtagwo Eddie Kimemi. Andũ acio othe nĩ manyitagĩrĩra ciana iria ciremetwo na angĩ itegũtinda ngĩka atĩa. Ũkĩgwata. Koguo rĩu no tũhote kũ expand, tondũ kũrĩ ona andũ angĩ arathime no matirĩ na opportunity kana matirĩ na kĩ. Rĩu wĩra wa MCA nĩ ũkorwo wĩ link ya kũhota kũnyita andũ acio disadvantaged na arĩa nao advantaged, ũkamarehe hamwe, ũkahota gũcaria sponsorship kana scholarship nĩguo andũ acio mahote gwĩka atĩa, nĩguo hatikae kũgĩa mwana ũngĩaga gũthoma. Na ndĩraria ũguo through a practical experience, tondũ ta rĩu niĩ ndarĩkia cukuru, nĩ ndabomire ndĩ founder member, ngĩcokanĩrĩria andũ twathomaga nao. We are a group of about 12, na nĩ tũhotete ta rĩu certificate ĩno ndaheirwo ya recognition, STC nĩ kuga ũhoro wa School Transformation Committee. Ĩyo nĩ ndaheirwo nĩ ũndũ wa cukuru ĩrĩa ndarĩkĩtie ĩtagwo Kahuho Uhuru High School, nĩ ũndũ wa kũ coordinate na kũrehe all the alumni together. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũngĩhũthĩra wa kũgeria kũnyithania kana gũcaria former students, magoka makapartner na magateithĩrĩria cukuru. Ta ithuĩ nĩ tũsponsaga mwana ũrĩa wĩremetwo, nĩ tũteithĩtie project thĩinĩ wa cukuru ĩyo, ũhoro wa kũrubu irathi iroira, ũhoro wa kũrenovate. Rĩu maũndũ macio andũ mangĩhota gwĩka atĩrĩ, mekũhota gũteithia gĩthomo kuma o harĩa thĩ ECD gũka o primary. Na njokerie arĩa nao me thĩinĩ wa board of management cia cukuru, arĩa merutĩire, tondũ ti kũrĩhwo marĩhagwo, makahota gũteithĩrĩria ũhoro wa gĩthomo. Koguo tũngĩongerera kaũndũ kau kangĩ ga kũrehe former students kana alumni, tũkũhota gũtirĩra gĩthomo na tuone gũtirĩ mwana oraga gwĩka atĩa, gũthoma. atĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũthoma, nĩ ũndũ wa kwaga ũhoti. Ngwenda ũrĩkie. Ya, ngĩrĩkia, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ maũndũ mekuo maingĩ ma gũteithĩrĩria ũhoro wa kũ eradicate poverty. Ta rĩu nĩ ndekire research, ta rĩu he indo ithiaga into waste, na indo icio cingĩcokanĩrio no cihote gũteithia kĩrĩa. Ta rĩu nĩ ndonire, tondũ ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe, ndahe ng'ombe avocado ngona nĩ ĩrakaria kĩbegũ kĩu wega mũno nginya ĩgaita rĩithori kĩrĩa ta rĩu ũkona nĩ ĩreka atĩa. So I decided gũthĩa mbegũ ĩyo, ngĩmĩtwara kũndũ gwĩtagwo KEPHIS, ĩgĩthiĩ ĩgĩkwo chemical analysis. Nĩ yahĩtũkirio. Na mbegũ ĩyo nĩ yahĩtũkirio, ĩgĩkorwo ĩna crude protein na phosphorus. Na koguo rĩu ũndũ ũcio, mbegũ icio ta rĩu ũngĩthiĩ Gĩkomba na kũrĩa kũngĩ ithiaga to waste. Koguo rĩu no tũhote kũgĩa na program ũrĩa tũngĩnyita anake na airĩtu, tũgĩe ta rĩu kũrĩa kwarĩ na former cattle dips, tũthiĩ tũrie county government, tondũ nĩ njũĩ nĩo custodian kana ministry ya kĩrĩa, twake kĩganda, mbegũ icio igathĩo igakorwo i food supplement iria cingĩteithĩrĩria ũhoro wa animal feeds kũgĩa raithi na gwĩka atĩa. Hebu nyone marũa maya. Ĩĩ, macio ma KEPHIS. Marũa maya maretwo KEPHIS Analytical Chemistry Laboratory nĩkuo moimĩte Kamau, report of analysis. Okay, Yeah, ũcio nĩ arĩa ndatũmĩte. Hena meciria mega. Yes. Avocado seed limuru powder not okay. Nĩ ũndũ mwega ũyũ, maya nĩ marũa genuine Yes. ndamona. Thank you. Nĩ ũndũ Koguo, ũngĩthondekera andũ a ĩĩ, Mũgũga andũ a wĩra. Mũgũga Yeah. no tũhote na ndashare no tondũ ona andũ angĩ mangĩenda gũkobia ũhoro ũcio rĩ, Ĩĩ. it is still okay tondũ nĩ ũndũ ũrateithia kĩ. Tiagirĩrĩrie. Yes. Haya, he Emily aranjĩra ngũgeithie. Thank you mũno, Geithia Emily. Mahiga nĩ wa gwitũ. Ĩĩ, nĩ wa Nĩ itũũra rĩaku. acapotĩte ciana nyingĩ mũno no nĩ njũĩ ndekũmagweta. Noguo. Ndũkwenda kwĩyaka na ciana iria ũcapotĩte. Aca, ti wega. Gĩthomo-inĩ. Tondũ ti wega, tondũ ona ingĩtua kũmagweta ndingĩrĩkia tondũ nĩ aingĩ arĩa tũcapotete Nĩguo. niĩ na arata akwa. Aya, tareke tũthiĩ rĩa bai tũigue kana mũndũ gwĩtwo John Waithera, we wĩna project hihi ũngĩrahĩra kana ũndũ ũngĩrahĩra ũrũgamĩte naguo na andũ arĩa bai? Ĩĩ, no ngorwo ndĩ naguo, Kamau. Ũtũũro wakwa ndĩreciria ona mĩaka ndirĩ na mĩingĩ mũno, no nĩ tũrĩ na maũndũ twĩkĩte twĩ hamwe na andũ acio arĩa bai, na nĩ ndĩ na meciria mathaka mũno na maingĩ megũka na gũkũ thutha, no marĩa ingĩrahĩra nĩ kũnyitanĩra na ũkwaũra we mũrigo. Ndeciria thaa ici ona he mũndũ ũraugĩte hĩndĩ ĩmwe atĩrĩrĩ, o ũguo arauga arerwo atĩ kana nĩ egũgĩtuĩka MC handũ, arauga atĩ maũndũ mau mendaga Jona mauma kũndũ kwagĩte, kũndũ kwĩna mathĩna, na ndakiuga Ngai no mwega tondũ ndĩrarĩ hau. Ndakiuga Mwathani ũnyũmĩrĩrie na ũhe ngoro yakwa hinya nĩguo tũgĩthiage na mbere na ũhoro ũcio. No ningĩ Kamau ona ngĩaragia ũhoro ũcio, tondũ mau nĩ marĩa ma Mwathani na nĩ marĩa meragwo matikario mũno nĩguo guoko gũkũ gũtikamenya ũrĩa ũreka na gũkũ ũngĩ, ithuĩ nĩ tũrĩ na mũbango mwega wa gũteithia mũndũ wothe, tondũ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo diapers na nĩ ũciũĩ diapers nĩ tuĩkĩte thĩna mũnene mũno. Ithuĩ number one kũrĩa gwitũ nĩ gĩcagi, gwĩ kũndũ kũhũthagĩrwo cioro iria cia D, nĩwona kĩoro kĩrĩa Kĩa irima. Ya. Kĩa ndu. Ĩĩ, kĩoro kĩu ũngĩthiĩ ũikie diapers kĩanjagia kũihũra. Arĩa angĩ to matirĩ na kĩoro ta kĩu, angĩ manjagia kũiga na makũnia na ikarehe thĩna mũno. Megũgĩka atĩa nacio? Tondũ gũtirĩ handũ na gũtirĩ ũndũ ũngĩmĩka. Niĩ nĩ ngeretie gũcera cera ũguo na ngageria gwetha nyamũ ĩyo, ngona atĩrĩrĩ, ũngĩetha nyamũ ĩtagwo incinerator no ũhotage gũcina nyamũ iria na igathira ki. Na environment ĩtigwo ĩ njega. Na ĩkorwo ĩ thaka. Na ũndũ ũrĩa ũrabatarania haha nĩ kũrĩ andũ metagwo garbage collectors. Andũ acio ũrabatara tu kuonana onao tu nĩguo mwamũranie diapers na kĩrĩa kĩngĩ makuaga. Ta ũngĩkora andũ acio magĩthurania, nĩ mathuranagia indo ciothe, tondũ kĩrĩa gĩ gĩko gwaku nĩ irio kwĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu ithuĩ tuoe Na diapers. ti wĩra mũhũthũ gũthurania gĩko. Ti wĩra mũhũthũ. Ti mũndũ wothe Nĩ mũndũ ũngĩhota. wĩrutĩire. Ithuĩ tuoe diapers tũgacina. Tũngĩgũcinĩra diapers, tũrekereria anake aitũ mathi macirogote, ũkarogoterwo no ngone na ciringi 2 kiro. Ithuĩ twĩkoragwo twĩ wĩra na tũtikũmaka nĩkĩ tũrarogota, onokorwo nĩ kĩoro no nĩ kĩa mwana nĩ sawa. Tũkue tũke tũgerie gũcina nyamũ ici naguo ithire, tondũ mĩaka ĩngĩ ĩgũka tũngĩikara tũgĩcigaga na makũnia nĩ igatuĩka thĩna. Koguo nĩ tũrĩ na mũbango ũcio na nĩ ũndũ ũngĩtũhe mbeca. Ũndũ ũrĩa gwitũ ũrabatarania nĩ ũrĩa ũrĩtũmaga mũndũ wothe aigĩrĩre irio metha-inĩ na atarĩ na haco mũno. Ngũcokie thutha hanini, he hĩndĩ ĩmwe ndaroraga kazi kwa vijana, ndaroraga andũ 90 ndĩ iki, na othe no ũmake mũno tondũ 87 marĩ atumia, atatũ no marĩ arũme. Na niĩ mũtumia nĩ njũĩ mũtumia ũmwe na ngiri no tũhũne, Kamau, ũkĩra mũndũrũme ũmwe na ngiri. Koguo niĩ nĩ njũĩ mawĩra maya mangĩnyitwo nĩ atumia tũkũruta na makorwo me mega. Koguo ndĩ na idea na handũ tũgakũra mĩaka ĩngĩ 5, tondũ Ngai nĩ egũtũiga, kana 3, ũgakora kũndũ gũthaka na kũndũ kwĩna wĩra mwega, kũndũ mũndũ wothe arekĩra ciringi mũhuko, tondũ mũndũ wĩ mbeca ndakora, mũndũ wĩ ciringi ndatuĩkaga ngombo. Yes. Good, thank you. Tom kuma Kirigiti aranjĩra, Kamau, geithia Jona. Thank you mũno, Tom. Nĩ ũraria wĩkindĩire. Nĩguo. No tũrenji mbemba tũgĩthikũ. Tũrenji mbemba tũthi mawega-inĩ. Tũrekua nĩkĩ na no tũkuo? Gũkuo, Kamau, nĩ ũgwati. Ndiũĩ kana hĩndĩ ĩmwe, tondũ nĩ njũĩ nĩ wĩkuaga ona ũgĩũka wĩra, ũngĩaheirwo lift tene tene na kwarĩ kaũndũ kau mũno, ũheirwo lift nĩ mũndũ wa gĩcagi kĩanyu, anjĩrĩria njohi, mwathiĩ kilomita 1, ũgũikara o ngari-inĩ tondũ nĩ gũtukire na nĩ gũkuo ũkuĩtwo, ĩ tondũ tiwe wĩkuĩte. No wĩkuĩte nĩ ũkũhota gũtua matua, nĩ ngũinũka ĩ, nĩ ngweterera. Ĩni gwĩkua nĩ gwa bata mũno. Na gwĩkua gwitũ ta gũtaũre na na ũndũ ũngĩ, tũrauga atĩ mũndũ wothe ehote. Yes. Haya, thengio Mũhĩa wa Maina wa Inooro FM nĩ arakuona na agakena na kanjĩra ngũgeithie. Thank you mũno Mr. Mũhĩa, nĩ andeithagia mũno, nĩ aheaga squad. Mahiga wa Kĩmemia. Ũyũ. Mũgũga na ti ya rĩu, mũgũga nĩ ya tene rĩ. Ya tene wĩtagwo mũgũga wa Gatonye. Gwĩtagwo mũgũga wa Gatonye? Nĩkĩ gwĩtagwo ũguo nĩkĩ hihi? Nĩ tondũ mũthuri ũcio etagwo Gatonye, wa mũnene nĩwe wokire atongoretie thirũ ĩrĩa ĩngĩ kuma Mũrang'a tondũ nĩkĩo kĩhumo. Rĩu agĩgĩũka akĩ identify mũgũga. Na rĩu ũngĩkorwo na kũndũ kũingĩ ona ũthoni ũgĩthiĩ kwĩragwo ũthoni kũrahũthĩrwo runo rwa Gatonye. Ũguo. Kamatarainie na Gatonye wa Mbũgua. No Gatonye yothe rĩ, no nginya kĩhumo nĩ kĩmwe. Kwagaga gũcenjia nĩkĩ mĩaka ĩyo yothe? Well, kwagĩte gũcenjia nĩ tondũ wa majorly nĩ ũtongoria to gũkĩragwo cia thua ndongoria itikinyagĩra kĩ? Nyeki. Nyeki. Koguo ũtongoria wĩ bata mũno nĩ tondũ nĩ gũkũ depend na mentality ĩrĩa ũroka nayo. Nĩ tondũ kwĩ mũndũ ũngĩthurwo gĩtĩ kĩa MCA ecirie wĩra wake no wa kũrĩa county assembly gĩogokĩraga akaroka kũ. No gĩtĩ gĩkĩ kĩa MCA kĩrenda mũndũ ũrahota kũ interact na andũ nĩguo amenye mathĩna. Na niĩ mũbango wakwa nĩ ũrĩa ingĩhota tondũ wa mbere ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo community policing na thĩinĩ wa nyumba kumi. Koguo ũngĩrutithania wĩra na andũ acio nĩ ũkũhota gũthiĩ haraihu tondũ nĩ ũrĩhotaga kũmenya day to day problems kana mathĩna marĩa mareka atĩa. Na koguo acio nĩ andũ arĩa itangĩenda gũtigana thutha ingĩheo mweke. Hena andũ angĩ nao metagwo community health workers, nao andũ acio nĩ a bata mũno tondũ nao nĩo mamenyaga mathĩna marĩa me itũra-inĩ. Na andũ acio no nyende ingĩheo mweke ona no hote gũthiĩ gũtwara bill thĩinĩ wa county assembly tondũ andũ acio makoragwo me volunteers na hatirĩ kĩndũ mekaga atĩa, at least hagakorwo hena stipend kana kĩndũ mareka atĩ gĩa kũma motivate. Aya, good. Then hena group ĩngĩ ta rĩu arimũ aya a ECD onao no andũ mekwenda gũ-consider nĩguo mageka atĩa. Koguo rĩu mũndũ angĩnyita teamwork ĩyo nĩ ũkũhota gũkũria itũra na rĩkinya harĩa ũngĩenda. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ wa Kahungura arĩ Nguthũrũ village aranjĩra Kamau geithia Kĩmemia na ũguo araria nĩ ũhoro wa ma about avocado seedlings. Thank you. Mwĩre mbegũ icio na waste ya ma avocado ĩrahũthĩrwo gũthondeka organic manure. Na thumu ũcio kiro ĩmwe ĩrendio ciringi 22 na wĩra ũcio ũrarutwo nĩ athũngũ. Yes. Koguo na nĩ wĩra tũngĩhota ithuĩ andũ tũngĩhota kũruta na ta ũrĩa ndakwĩra ũngĩthiĩ Gĩkomba there are tons and tons that go to waste. In fact ithiaga kũ pollute Nairobi River na kũrĩa kũngĩ. Koguo rĩu ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũngĩka, wa mbere to clean environment na at the same time ũndũ ũcio rĩu no igua hena added advantage. Wagĩũka na meciria mega mũno maya tũtigũikara thĩ tũcire. Exactly. Ona ithuĩ tũkona nyamũ ĩtagwo PPP. Public private partnership. Yes. No rĩu rĩ nĩgetha cioneki ici cianyu ikinyanĩre rĩ, rĩu gĩkĩ mũgũcokia mũrĩ inyuĩ o mũndũ na ihinda rĩake rĩ, na meciria mau mwĩna mo mega ũguo makinyanĩre thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu rĩ, umenye MCA ndĩrerirwo wĩra wake nĩ oversight, legislation na representation. Na representation. Yes. Kwĩna mũndũ wĩtagwo governor. Yeah. Na governor nĩ wa bata mũno. Mũno. Tondũ waga governor angĩaga gũkũnyita mbaru nĩ egũkũhũra. Nĩguo. Gwaku nĩ gũkwaga maendeleo. Mũkwĩra andũ nĩ njũĩ Tuji Mbembe mwena nĩ mũndũ wa inagani Kiambu ĩrabatara ta governor. Twanjie nawe Kĩmemia. Nĩgetha mũndũ ũngĩgũteithia gũkinyanĩria exactly kĩoneki gĩaku. Thank you mũno. Mũndũ ũrĩa Kiambu ĩrabatara eta governor. Rĩtwa ndingĩgweta, rĩtwa ndingĩgweta, no ona ingĩkĩgweta andũ nĩ mekũ-interpretera tondũ tũrenda manager. Tondũ gĩtĩ kĩa governor kĩendaga mũndũ wĩna skills cia management nĩguo akahota kũ manage resources na maũndũ marĩa mwĩnamo, na nĩguo maũndũ macio makahota kũmũkinyĩra kũ trickle down kuma kũrĩa igũrũ magoka nginya to the world level. Koguo tũrabatara mũndũ mũngĩhota kũrutithania nake wĩra na mũndũ ũtegũthiĩ kũmũruta mũtaratara-inĩ tondũ wĩra ũmwe ta ũcio woiga wa MCA nĩ oversight. Na ũra oversight nginya governor nĩ ũndũ wa kũmenya ũrĩa mbia irahũthĩka, projects iria cireka atĩa, na nĩguo mũgagĩkorwo nĩ mũrahota gwĩka atĩa, gũtwarana. No andũ nĩ mathiaga MCAs magathiĩ ũkona tondũ governor arenda gwĩka atĩ, mũkahota mwatuĩka compromise, Mũgatwaragwo nginya thabarĩ itegwĩkĩte atĩ mwathiĩ gwĩka benchmarking, maũndũ matagoka gũteithia kĩ. Koguo niĩ ingiuga maũndũ ta macio niĩ wa mbere no ndegane namo. Ndingĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ũndũ atĩ twathiĩ gwĩka benchmarking ya ũndũ ndĩramenya ndũgũka gũteithia itũra rĩa kĩ. Rĩa Mũgũga. Koguo rĩu niĩ mũno mũno nĩ kũrũĩrĩra na kuona atĩ nĩ ndaetia indo nĩ cioka gũteithia itũra rĩakwa na iteithie matũra marĩa mangĩ. Yes. Rĩa bai ona we wĩ njibembe na nĩ mũkĩ no taria ũhoro wa gavana. Ndĩ wa Tujibembe. No ndĩreciria Kiambu tũrabatara mũndũ ũgwĩtwo gavana, mũndũ wa gũthikĩrĩria. Kamau gũtirĩ mũndũ ũyũ akarĩkia. Nĩguo. Na ndũngĩthurwo gavana ũtuĩke we nĩwe kwisha, rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩthikĩrĩria, ndũkerwo. Ũhoro ũyũ ona wathani ũyũ, ona mũtongoria wa bũrũri, nĩ njũĩ harĩ andũ athikagĩrĩria akaigua tũrarora gũkũ. Kiambu tũrabatara consultative leadership nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere. Na Kiambu kwĩ andũ atongu, kwĩ andũ athĩni, kwĩ andũ moĩ, kũrĩ matoĩ, nĩ kũndũ kũrabatara gavana ũreyũmia sawa sawa. No number 1 athikĩrĩrie na etigĩre Ngai. Tondũ ũngĩikara thĩ ũthikĩrĩrie ona ũthikĩrĩrie MCA wa Ngũriba, ona akũiguithia kwĩre twĩna thĩna ũyũ, Ngũriba no thĩna ũcio nĩ ũgacũvwo. No ũngĩkorwo ndũthikagĩrĩria ũgakĩiguĩra kwa atĩ we ugaga nĩ wakinyire. So tũrabatara o mũndũ ũgũthikĩrĩria tu na enyihie. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Haya, wona rĩu mwaingĩra rĩ, ona gĩkĩno kĩanyu inyuĩ rĩ, wona mwaingĩra he thabarĩ cithiagwo. Ta rĩu a Meru maumĩte o Meru magathiĩ Rwanda gũthoma ũhoro wa ng'ombe. Makĩrwo cokaina kwanyu. Ng'ombe twathomeire Gĩthũngũri. Haya, ndĩrenda mũnjokerie kĩũria kĩa rĩrĩ, ũrĩa mũgeka mwaingĩra kũrũa na ũici na ũitangi wa indo cia mũingĩ. Tondũ kũratuĩka kwĩna ũici mũingĩ na ũitangi mũingĩ mũno wa indo cia mũingĩ, na nĩkĩo nginya mbeca cingĩaga cia kwanjĩrĩria kĩganda ta kĩu gĩa gũthĩa thumu wa avocado. Yes. Thank you mũno. Mbere na nĩkĩo tũiga wĩra ũcio nĩguo ũmwe wa MCA wa kĩndũ gĩtagwo oversight, kũ make sure atĩ mbia nĩ irahũthĩka na projects iria ciagĩrĩire na kũringana na the estimated budget itegũtuĩka exaggerated. Koguo maũndũ ta macio nĩmo mamwe Ngai agĩteithia twagĩrĩirwo nĩ kũrũa namo waingĩra kũrĩa thĩinĩ wa county assembly. Toguo ũroiga rĩu thabarĩ ta icio nĩcio ngũgwetete. Tondũ ta rĩu kuma haha atĩ mwathiĩ benchmarking kana gũthiĩ gũthoma ũhoro wa ũrĩithio wa ng'ombe mũthiĩ Rwanda, mũtigĩte Gĩthũngũri haha na kũrĩa kũngĩ. That is wastage of resources. Na koguo nĩ kũmĩkaga sure atĩ maũndũ ta macio, tondũ ona Ngai no athiĩ ateithie, ona ũkore no wa elevate na ũrĩa thĩinĩ wa that assembly no watuĩka either speaker kana ona chairman wake. So ũngĩgĩa na chance ta ĩyo nĩ ũkũhota kũrũa na maũndũ ta marĩkũ, ũkamĩkaga sure atĩ maũndũ marĩa mareka atĩ maũndũ marĩa magĩrĩire. Tondũ nĩ kũrĩ mathiaga rĩrĩ Saudi Arabia gũthoma ũhoro wa maguta, na kwao nĩ Kiambu na maguta manene marĩa nona nĩ magũkama. Ũitangi wa indo cia mũingĩ. Ũitangi wa indo cia mũingĩ, ndĩciria ũndũ ũrĩa tũngĩrũa naguo wa mbere nĩ ũyũ, mũndũ atige kwenda kĩrĩa gĩtamũkinyĩire. Ngai nĩ akũheaga mũndũ, na ndĩreciria mũndũ wothe bũrũri ũyũ nĩ arĩ karũgano harĩa aumĩte, na ndĩna ũmona mĩaka 5 tiho rũrĩ thaa ici. No njĩre mũndũ atĩ indo no igoka tondũ nĩ Ngai ũheanaga. No ningĩ rĩ, ona benchmarking ici ingĩ ithiagwo kũraya na ũgakora maũndũ marĩa o gũkũ tũrĩ. Nĩ wanyita? Ta rĩu mũthũ ndanaigua atĩ mũndũ ũraturire ngari anga Nanyuki, ũraturire ndege anga kũ. Ũgakora maũndũ maya atĩ andũ angĩ mathiĩ bũrũri ũngĩ anga gũthoma ũhoro ũcio. No ũkarora ũkona mbeca iria ciahũthĩrwo gũthiĩ kũrĩa rĩ, ona kaba tũngĩragĩethire ũgĩ ũcio o haha tũrĩ ithuĩ enyewe. Na no tuone. Na number 1 Kamau ngĩrĩkie nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu twaheirwo county 47, o county o county ũrĩa ĩkaga, nĩ twagĩrĩirwo na gũthiaga benchmarking county icio ingĩ. Tondũ tweciragia atĩrĩrĩ, rĩrĩa twagĩire na atongoria acio a counties, atĩ rĩu tũtiĩhũtaga, gũtiĩthĩnĩkagwo. Tondũ angĩkorwo gavana wa Kiambu oĩ gũtura mahiga mega ta Ndarugũ rĩ, andũ a Turkana magĩrĩirwo gũka benchmarking gũkũ mone mahiga ũrĩa marengagwo na macini. Yes. Koguo twagĩrĩirwo ithuĩ tũhũthĩre county citũ twambe tũteithĩke. Haya, nĩ twongerera ndagĩka ta 3 ũguo, o mũndũ ndagĩka 1.5 1.5. Ĩyo nĩ ndeyongerera kĩa hinya. Ngwendaga kũmũria na nĩ mũramenyeka mũno kwanyu, kaĩ mũciarĩirwo kũrĩa mũndũ ararũgama? Yes, njiarĩirwo kũu rĩa bai. Ũciarĩirwo rĩa bai? Njiarĩirwo rĩa bai, no ndagĩciarĩirwo hau Boy Committee, ngagĩũka ngagĩkũrĩra rĩa bai. Yes. Niĩ njiarĩirwo Mũgũga, Ngathomera Mũgũga, nĩkuo ngũrĩire, na nokuo njikaraga, na nokuo ngũthiĩ na mbere na gũikara, ndigũthama. Nä ndona message nyingä må no haha andå makä njä ra geithia ng'ania nä wa haitå tå kå rä te nake, na nä wega hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akũrĩire kũrĩa kũrĩa arenda gũtongoria. Hena ũndũ ũragwetirwo ira kũrĩa kwa Azimio, na ndakĩigua inyuĩ mũtikĩrĩ mwena ũcio. Jona wĩ wa Kenya Kwanza na we ũrĩ independent, no Azimio nĩ maraugire ũhoro wa one county, one product. Kiambu mũngĩrwo one product waingĩra ĩrĩa ũngĩenda kũgathĩrĩria, onakorwo macio nĩ marĩ kĩama, no ndoni arĩ tarĩ ũndũ mwega wa kuga one county, one, one product. Warie ũkiugaga ũhoro. Thank you mũno. Ndĩkiuge mbere ũhoro wa one county, one product nĩ atĩ ta rĩu ward ya Mũgũga nĩ ndakũra, tũrĩ arĩmi a horticultural na indo ici nyingĩ, koguo no tũhũthĩre kĩrĩa kĩu kũ market indo iria tũra produce icio cia ũrĩmi, na nĩguo ihote gũgĩka atĩ tondũ nĩ tũkuhĩrĩirie Nairobi na tũcarie market nginya kũndũ kũngĩ. Ngĩrĩkagia ndĩkiuge toguo ndoiga ndũgamĩte independent, na rũri rwakwa kana symbol nĩ giraffe. Giraffe. Na giraffe nĩ ũndũ wa ndĩ a visionary leader, mũndũ ũrona kũraihu. Kũraihu. Koguo ĩyo nĩyo symbol yakwa, na ngakĩũria aikari a Mũgũga mangĩgathiĩ hau ballot-inĩ, ona maga rĩtwa rĩakwa, macarie giraffe. Mona giraffe ya makenia mekĩre tick, ĩngĩkĩaga kũmakenia no makanje o hau mekĩre ka X. Okay. Na bado kũu akĩrĩ gũgũikĩria giraffe tũmĩtaga atĩa na Ĩtagwo Gĩkũyũ? ndũiga. Ndũiga. Ĩni. Ĩĩ. Ũrona kũraihu. Ndĩrona kũraihu. Andũ arĩa ũracindana nao ũrona atĩa? Well, nĩ njuge atĩrĩrĩ, wa mbere onao meyumĩrĩtie tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩheo gĩake, o mũndũ mũhe kĩheo gĩake. No rĩu kwĩ mũndũ wĩna iheo nyingĩ, kwĩ wĩna kĩmwe, na koguo wa mbere onao ndĩkĩmageithĩrio haha tondũ nĩ arata akwa othe. Ona hatirĩ mũndũ itarĩ na namba yake, no ithuothe tũrĩ 10. No ndĩkiuge atĩ niĩ ingĩheo mweke, ona amwe ndingĩmatigana thutha, nĩ tondũ toguo ndoiga amwe nĩ mahetwo iheo kũrĩ ona tũngĩcarĩria wĩra o kũu county assembly, nĩ kũrĩ ona mangĩruta wĩra mwega, ona amwe makorwo me ma chaplain thĩinĩ wa county assembly tondũ magakorwo marĩ atungatĩri arĩa angĩ ũguo. Koguo rĩ, othe no tũhote gũkĩrutithania wĩra. Nĩguo, Ii, nĩguo, na nĩguo. koguo ndirakĩmetigĩra. Nĩ ũracina jeshi ya Mũgũga kĩni? Nĩ tuge wa mbere ona hatarĩ gũcina kĩni nĩ atĩ toguo tũiga thĩna ũrĩa wĩkuo kana poverty level ĩ igũrũ mũno. Na koguo ona wathiĩ ona ta kũragwĩka atĩ wa mbere mũtu nĩ maretia mũtu Mũtu, na hinya mũno, na rĩu at the same time okorwo nĩ kĩrĩa, koguo maũndũ macio matiagaga tondũ rĩu nĩyo culture ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo. Tondũ ona ũngĩthiĩ ona ũhe andũ ũhoro mwega, ũcoke matige ũguo, na ona mũthweri nĩ akiugĩra mũkono mũtupu haurambui. Haurambui. Jona, angĩkorwo hena ũndũ itakũrĩtie na no wende gũtiga wera andũ aya, ta marĩrie, tondũ rĩa bai othe me Inooro rũcinĩ. Ndiũ nĩ ũramerĩte? Ĩ, nĩ mathiaga ona kwĩna social media kũu, andũ nĩ magũkĩra na mũndũ wa Waithera eso e kũrĩa Inooro ũmũthĩ. Nĩ ngwenda kũmera Kamau wa Kang'ethe na njĩra andũ othe arĩa bai, ihinda nĩ rĩrĩ rĩa gũtongoria mũndũ ũrĩa ũkũhutia ngoro yaku, tondũ mũtongoria nĩ kũhutia ngoro ya mũndũ na mũndũ ũrĩa na hena choice. Niĩ nĩ ndehete choice, mũtikuga atĩ andũ othe ti ega. Jona nĩwe mũndũ ũrĩa ũngĩgũteithia, na nĩ arĩ na mũbango mũnene mũno wa gũteithia mũndũ wothe. Nĩ kũrĩ andũ maretagwo atĩ single mothers, Kamau wa Kang'ethe. Andũ amwe manjĩraga atĩ kau nĩ ga single mother, no ndĩramerire ti single mother, nĩ super mother, tondũ mũndũ ũgũkũrĩhĩra nyũmba, akũthomithie na akũgũrĩre nguo, ũcio ti single, nĩ super mother. Rĩu ithuĩ ciana cia super mother hamwe na acio angĩ, ũkai tũnyitane twethe ũtongoria witũ. Na njĩre ona andũ arĩa mena ciana cia ndigwa, ũkai tũnyitane na ciana cia ndigwa nacio ndĩciĩre hanini, Kamau wa Kang'ethe, mwana nĩ mwana, ona rĩrĩa mũkũrerwo nĩ ũcio mũroraga kirĩrĩria. Niĩ nĩ ndaraga twitũ twa ndigwa na nĩ njiguaga ũndũ ũcio wĩ mũritũ mũno, na ndathi macaka-inĩ kũrĩa gwatigwo twana nĩ ndĩtwĩraga mũkirĩrĩrie tondũ thabarĩ ĩno no ĩrĩthira. Nĩguo, nĩguo. Otherwise njĩre andũ ndũgamĩte na kĩama gĩa Tujibebe wa Kenya Party, na rũri nĩ mbogo ya gũtutha mathĩna, kũmeheria nginya tuone atĩ mũndũ wothe nĩ ekua. Na Kamau wa Kang'ethe, ngirĩkie, he mũndũ wĩtagwo Maina wa Farm, nĩ ũmwe wĩ kũrĩa Mũrang'a, nĩ anjĩrire ngugeithie mũno. Ndageithĩka Maina. Na nĩ ũĩ nĩ akoretwo ena thĩna, ndangĩgĩthiĩ Maina, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũteithia, nĩ mayaniko. Na njuge maũndũ macio mangĩ mothe, ũhoro no mweri 9. Ngwenda kũririkania andũ arĩa bai, ũkĩra tene ũikĩrie Jona kura, na twĩte Ngai tondũ ndĩramatũmire mawĩra merĩ, o kũhoera na kũnjikĩria kura. Otherwise asanteni sana. Na nĩ wega mũno andũ a itũra ritũ. One product. Eh? One product. Ũhoro wa one product itũ nĩ ĩrarehe gathĩna hanini tondũ nĩ twakaga na twĩna kahũa. No wanyita Ĩĩ. no reke ithuĩ twakĩre andũ a Nairobi manyũmba. Ĩĩ. Twarĩhia manyũmba rĩ, na hau ha manyũmba ndĩroria county government ya Kiambu yeherie kĩndũ ta occupation permit na marĩhie raitharaithi ũhoro wa mĩakĩre. Nĩguo. Tondũ tarĩu kĩharo nĩ tũraheirwo nĩ tũgũbatara mĩkawa. Ĩĩ. Tarĩu nĩ ndĩreciria Oparanya angĩũka kũrĩa hĩndĩ ya devolution ndangĩũka kũrara mĩkawa ĩrĩa twĩnayo hau Kĩrigiti. Tugĩte atĩ magavana, council ya gavana nĩ maroka, tũrabatara tũnyihĩrio magoti, twake mĩkawa kũu kũrĩa Mũgumo, twake kũrĩa Boy Committee, twake kũrĩa Mĩgaa, na nĩguo tũhote kũhold andũ arĩa 10,000. Thank you, Jona Waithera. Thank you. Ndetha na meciria mũkawa ũrĩa mũnene Kĩrigiti. Ndũkanjie kũria ũguo. Thank you. Ũcio nĩ warĩa bai. Thank you. Nake Francis Mahiga Kimemia nĩ wa kuma Mũgũga. Thank kuma you. Mũgũga. Na njuge atĩ wa mbere hena ũhoro wĩgiĩ mathako ma ciana citũ. Sekondi ikũmi Ĩ, tu. sekondi ikũmi tu. Njuge atĩ wa mbere twĩna thĩna mũno wa iharo, nĩ tondũ ta rĩu ciana citũ nĩ ũndũ wa sports mathiaga gũcarĩria iharo. Ta rĩu ndĩrakorio methinĩkĩrĩirie handũ harĩ reri Kawanja, na kwĩna iharo cioetwo nĩ macukuru, na no nyende tũngĩgĩa na mweke tũhote kũgĩa na mũbango mwega na school management, ciana icio ikaheagwo access, cikahota gwĩka atĩ gwĩka. Asante, thank Thank you you very mũno. much, na nĩndakena. Na ona niĩ ndĩrakĩũrio andũ a Mũgũga mathiĩ na mbere na gũtũhoera na bũrũri witũ maũhoere, nĩguo tũgĩe na ithurano ciĩna thayũ, na ona arĩa tũracindana nao tũige thayũ, twĩke politics mature na citegwĩka atĩ. Asante. Thank you Thank very you. much. Mũgũga mũgetha gwa gũthakĩra Kĩrigiti kũrorete kũhingũrwo. Yes. Kĩharo kĩnene mũno gĩakĩtwo na ikĩro international. Thank. Ona niĩ njũragia gĩkarĩ karĩ tondũ nĩ ndĩ interest na hau, ngathiaga kuo kũnogora mwĩrĩ. Thengiũ mũno ageni aitũ, Francis Mahiga Kimemia kuma Mũgũga na Jona Waithĩra kuma kũrĩa Rĩabai, kũu guothe nĩ kaunti ya Kiambu. Nĩ mathaa ma kĩmũrĩ na ndĩrerwo ndĩna mohoro ngũthoma ma thaa 3 ũmũthĩ. Andũ aya marandwara ihenya ti ta gũkũ kumagwo. Asante sana. Collect fare kwa boda au